Jira neno, sio hiyo marafiki zako wanakuambia hii ndio njia, as we teach them and disciple them towards Christ. Bwana sifiwe. So we want to reach out to so many of them. Aria makahota goka. Ciana citũ nĩ kĩndũ 350 and last year mare hanire magikinya 700. Kwa hivyo kila mtoto alialika rafiki yake. This time loud nitona reach out to our other churches, our branches. Tulikuwa tumeenda Kamotene with one of my teachers and we formed a brigade team there. Our brigade Nemadire Tinganga, it's one way of reaching out to our other churches. And so we are also inviting their teachers and their children. And we are the host. Tureda kwegera kirathimo kiu as the headquarter and as the host. And I know you are blessed. Nimuri arathime na nejoe nimuka heana besa iso irafatarania ni undo of sababu ya our budget. Na nejoe Ngai ni akumurathima mugithina mbere na gubanga undu ucio kana gwiciria horo ucio ni twaheanite kadi. And I give every child a card. No ndire ndiracokerio kadi ona emwe. Mulipata hizo kadi? Mulipata hizo kadi? Kama ulipata hiyo kadi kutoka kwa mtoto wako, inua mkono juu. Inua mkono. Ama niwaite kwa majina. Mimi najua watoto wenu na najua mwenye ako na mtoto huko Sunday school. Ilikuwa imeandikwa pesa ngapi? Ilikuwa imeandikwa 1. Mrs. Bishop ananiambia ilikuwa imeandikwa 1 na wako wawili, kwa hivyo ni 2. Mrs. Charles wake ni 3. Hata Sophie ni 1. Teacher Stella ni 1. Ni 2. William. Na waona wote ukupata ama hakuwa amekuja hiyo siku. Sija receive hiyo kadi na it's 3 weeks now. Na hiyo kadi ni mtoto alikuwa anaongea hapo. Kama ulisoma anaongea hapo kwa hiyo kadi anasema I would like to attend the service, the conference. Na anatumia the neno please, mom, dad or any guardian there. Ama ni auntie ama ni shosh, kuna wenye wanakaa na shosh. Please assist me with, support me with 1,000. Kadi hiyo tafadhali, ndokameigno. Urudishe, uanze kurudisha hata kama uko nayo leo, kuje upatie mtoto aweze kurudisha. Ama on our Sunday, hiyo 4th August, make sure hiyo kadi utarudisha as you support your child. Tikore morehera, tikore hia turarehia. Nego support, get me well. Tutirare hiya girie mwe, nego support mugakoro mugi support na girie mwe. Gwiciria ni mwanyita wega na Ngai ni akumurathima mugithina mbere na go support. Na nyongerere kaundu kangi kuri ciana aciari ni mwariganirwo ni kuheaga ciana mihothi. Always remember kumaheaga offering mukiingira nake haria ukamuheaga offering. Offering ito ni thiete thi na kuna wakati tulikuwa tunapata offering ikiwa mingi. So continue giving them offering. In that way we are teaching them to give. And this offering still comes back to them. Because we have a feeding program irio before mainokete on a Sunday. So it still goes back to them. So remember to give your child an offering. May the Lord bless you so much. Thank you. Amen. Mwarimu ni mwarimu no aye the whole day. Okahora tuthikireirie. Appreciate our sister Jane. Anafanya kazi nzuri sana. Odoge ageni aito kindly after service. Ni unaona haria jahadi kito priesthood. Rorai haria on your left kana on your right. Orore hau hadi kito priesthood ni tukona boardroom haria tunyitagira ageni aito geni na mugokoro mukinyita geni our pastor Getita simama
Ucio pastor ni wa ukorwo kimunyita geni kuria boardroom after service. Koguo kindly ni murorio mutikainuke after service. Hena gima na nyama murugeirwo haria. Asanteni sana. Ena presentation na ule present muthenya umothe etagwo Lucy. Lucy, kindly ni wakati wako. Lucy ambaye unatupea presentation leo. Appreciate Lucy anapokuja kwa madhabahu, mpigie makofi mazuri. Muhorera rohe ginya kinya. Ona yo muthenya waku to wakuhorera rohe ginya kinye haha madhabahu-ini. Na Lucy agiokaga, our mom is in the house, appreciate her. Karibu sana Lucy. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Lucy Wanja na ninampenda Mungu. Na mimi naimba na YouTube naitwa Lucy Wanja. Amen.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Rekei to appreciate aini acio. Gide mateina wega. Tumere Ngai amarathime. May God bless you so much. Bwana asifiwe. It's giving time. Leo Senator atigetie hani okay na rwimbo. Wasi arauga nĩ agakũhe rwimbo mam. Ketu eterere muthenya ũcio ũkinye tondũ wĩ hakuhĩ. Bwana asifiwe. Tukiruta ngwenda wĩharĩrie na maruta maku. Tayarisha sadaka yako, ushike na mkono wako ndio tutolee Mungu. Bwana asifiwe. Guoko gwaku kuria kurutaga wira ngwenda ũnyite na sadaka. Guoko kuria uwe nĩ kũhũthĩka mũno maũndũ-inĩ maku nĩkuo ũbatiĩ kũhũthĩra ũkĩruta sadaka. Bwana asifiwe. Na tugithia na mbere as we give our offering na Ngai wa moyo nĩ gũtũrathima. Njoro nĩ gũtũharĩrĩria koguo ikare na most of us nĩ njui menayo. If you have that pay bill you have in your phone, just go through the process urute njoro agĩtwĩkagĩrĩra na Ngai wa moyo nĩ gũtũrathima. Bwana asifiwe. Ithe maũndũ macio ti mega akorwo nĩ waruta your offering na wĩna guoko-inĩ gwaku nĩ kwenda ũrũgame na magũrũ maku. Tuhoere nigetha tuhoe nĩ ũndũ wa our offering. Very good. Ndona nĩ mwarũgama inyuothe. Rekei tuhoe. Jehova nĩ ndagũtĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku no tuge waku amagania. Jehova tũrũgamĩte ĩrĩ ta ishara ya kuonania gĩtĩo kũrĩ we Ngai wa matu-inĩ. Rĩu moko-inĩ maitũ twĩna indo iria ũtũhete no gatũrathima nacio Jehova o kũrĩa tũtindaga itindĩro-inĩ citũ Ngai wa matu-inĩ. Rĩu twokĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũneane na ngoro ĩmwe na kwenda Jehova nĩgetha ũthiĩ na mbere kũrathima wĩra wa moko maitũ. Rĩu twakĩhoya twĩtĩkĩtie Jehova twaruta nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtuongerera, nĩ ũgũthiĩ na mbere kwandandũra mĩhaka ya maũndũ maitũ Ngai wa matu-inĩ tondũ we wĩ Ngai wa tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩa nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Jehova na warĩa mekũruta Ngai wa matu-inĩ mũndũ wothe ũrĩa kũruta Jehova rathima wĩra wa moko make Ngai wa matu-inĩ na ũreke igongona rĩrĩa kũruta rĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we Jehova na rĩrute wĩra waku Ngai wa matu-inĩ na nĩ tũgũtĩa rĩĩtwa rĩaku maũndũ mothe magĩrĩra tondũ we wĩ Ngai wa tha. Tũrathimage Jehova maita 30 60 ona igana kwa igana nĩgetha tũhotage gũcokia thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai ona kwa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Tũkwanjĩrĩria ahe atungatĩri na leaders tũke tũrute ũguo o ũrĩa tũthiaga praise team and choir na arĩa maikaraga mwena ũyũ tũrute na mwena ya gũtũre.
Wanaimba vizuri, tuwapigie makofi mazuri. This time gwenda ku welcome the chairman of our church nigetha atwire kaundu ena kwarenda gutwira. Tukaribisha chairman kwa makofi mazuri. Karibu sana chairman, tunakupenda sana sana sana. Karibu. Asante sana. Tumpigie Pastor Washira makofi mazuri. Asanteni sana. Naomba tafadhali pia tupigie hii team makofi mazuri. Wameimba vizuri, si ndio? Nithetia thaka. Kama mutirona mari athaka ugo mahuana. Kai murakigua uru. Mutikiuge ni maikirite wega. Pastor Mofe atwirire tukamahura gabisha, kama ikia kiria-ini. Niguo andu othe makona praise team nere timu thaka muno na njega muno na ni mucenjagia nguo wega na mugakorwo muri kindu kiega ikaragai ugo na muthi na mbere na ni murahura indo wega, muendelee hivyo. Tuwapigie makofi mengine mazuri. Asante sana. Mtanikubalia mkae tu chini kidogo alafu mtarudi baadaye. Asanteni sana. Muriega. Ayai. Mko na furaha kweli? Are you happy to be alive today? Kwa hivyo unafurahia kuwa uko uhai kwa sababu Mungu amekuamsha, amekuleta, amekufanya ukue na maisha siku ya leo, si ndio? Kwa hivyo hiyo ni kitu moja ambayo unastahili kufurahia Mungu na gucokagia ngatho na gucanjamukaga ni tondu kwina andu thaici matano kira agime haha KU agime mathibitari agi ni muronire mararutwo marima-ini mena haha ndika nyine muona uria ni nyonaga ni muonaga news watu waliwekwa walikatakatwa wasichana wadogo wakawekwa kwa shimo mararutagwo ili marina haka yore. Imagine na andu acio ni andu anini muno. Undu ucio ni muti mwega tukora tukumithia ithuothe tondu ni uru ciana cia miaka 18 miaka 25 rika riu ati fiu rirathi kwaria rigacoka rigekwo maundu rigakirio riu mundu uroraga mwana ta ucio ri ritikuraga generation iria ina hinya na ni wona andu acio ria maumirite ni tutiramenya kwina andu ta acio. Actually tutiramenya andu acio mekuo but walitokea na wakafanya vizuri. Kwa hivyo we shukuru Mungu kwa sababu uko uhai. Mundu ucio arathire aranyitwo arekwo atia angienda gukorwo muoyo toguo wi muoyo muthi kugo cokagiria Ngai ngatho hindira wi muoyo. Ngai amurathime muno. He ka video keho konanagio na ndie ka inyu ni muri mwakona ga video keho akorwo gacoretwo mutumia agiciara kana kau the moment ya gaciara ikorwo cie mbica ta ithatu maisha-ini then haria muico-ini hakorwo na ithanduku ndika ni muona kanyamu ta kau ati mutumia aciarira haha
kana gagakorwo kombũkĩte ũguo kuma kana rika rĩu kuma kana nginya ngũcia nĩyo Gen Z kuma hau rĩu ningĩ hakonanio mũthuri anga wa rika ta rĩakwa kana mũnini gũkũngira kĩndũ ta kĩu ũguo, then hakonanio kaguka, ĩyo nĩ mbica ya gatatũ. Ya kana rĩ ithandũkũ kana irima. Koguo rĩ haronania kuma waciarwo ũgatuĩka ũkambia gũkũra wĩ mwana, ũgakũra wĩ mwanake rika rĩu, ũgakũra wĩ mũthuri na mũtumia, na rĩu gũkũra gwaku rĩ gũkaingĩra irima-inĩ. Simoi kuona hiyo kitu? Oi kai mwamaka kai ndirauga ũru. Nĩ mũrĩ muona kĩndũ ta kĩu? Good. Nĩ ũguo nĩguo gũthiaga. Hiyo ndio reality ya maisha, si ndio? Kwa hivyo ukweli ni kwamba kuna siku unazaliwa na kuna siku utaishi. Kama sai miaka yako wewe harĩ ũrĩ kwa andũ amwe me group ini weretwo general kana ĩyo ya gũzoom Jay-Z ĩyo. Haya kwĩ angĩ thaa ici me mĩaka-inĩ ya kũrora harĩa irima-inĩ. But the fact is ithuothe hiyo ndio maisha yenye tunapitia. Kuna ule alizaliwa na alikufa. Sasa hii tuko tutakufa. That's the fact. No mani atiriri. Nitucokerie Ngai ngatho na tugakenaga wĩyũria atiriri. Thĩinĩ wa ihinda rĩu rĩothe rĩa thĩ ũguo rĩ, tondũ nĩtagũbucia he Ngai nĩtagũbucia ihinda rĩu nĩ inini mũno gũciarwo ona angĩ nĩmarogaga stage ĩmwe, nĩmarogaga stage ĩyo ya ũkũrũ, agaciarwo agatuĩka mwanake, akaga gũtuĩka mũthuri wa mĩaka kuma 40 agakua mbere. Nona nĩ aroga he handũ aroga, si ndio? Haya he angĩ marogaga nginya haha Gen Z, magaciarwo mekana o rĩmwe rĩ akaroga harĩa akaingĩra irima. But yote ni maisha ya Mungu, ni vile Mungu ametujalia, ni vile Mungu ametupangia maisha, na yote tunamshukuru. No nĩ ihoya rĩakwa Ngai agĩteithia tuikare tukue tũrĩ agima wega, tuikare tũgĩkenere maisha ma thĩ ĩno. No rĩrĩ na ĩno nĩyo point yakwa na nĩkĩo gĩatũma ndũgame. Ona ũngĩkorwo nĩ ũgũikara thĩ ĩno maisha mau, at least na arĩ korwo no ũtige wekĩra Ngai kaũndũ atĩ thĩinĩ wa maisha mau rĩ kwĩ andũ tũririkanaga ũmũthĩ ũyũ, andũ mekire kaũndũ. Tarĩu ona Bible-inĩ ibuku nĩ rĩandĩkĩtwo kwĩ andũ mekire kaũndũ. Ibuku rĩa tũtũraga tũthoma rĩa mĩaka na mĩaka, kwĩ andũ mekĩire Ngai kaũndũ, na kaũndũ kau rĩ gatũraga nginya ũmũthĩ ũkaririkanagwo. No wĩke ũndũ onawe no tũrĩ ũririkanagwo. Koguo ngwendaga kũmwĩra atĩ mũtikanogage nĩ gwĩka wega, si ni sawa? Tafadhali ũtanaingĩra irima-inĩ ihinda rĩrĩa wĩna rĩo thĩ ĩno ndũkaiguage hinya gwĩka wega, ĩkĩra kaũndũ. At least ona ĩkorwo nĩ nyũmba ya Ngai ũngĩaka, ona ĩkorwo nĩ kaũndũ ũngĩruta, tigai kũnegenaga ona rĩrĩa mũrerwo mũrute mbia ona kanitha-inĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte kanitha-inĩ tũkaga gũcaria ũthiũ wa Ngai. Rekei tukaribishe our bishop na makofi mega. Thank you muno. Asante bishop, karibu. Na pia madam bishop tumkaribishe pia kwa nyumba. Asante sana. Na tumekaribisha mpaka wageni. Wageni rekei tuhũrĩrwo na ageni rĩngĩ rũhĩ rwega. Nĩndamenya our madam Pastor Sophie nĩ amakaribisha wega na nĩ marũgama, na ageni tafadhali tanariganĩrwo, hena gakombe kanyu harĩa ga cai, ona ĩkorwo nĩ kanyamũ kau mwerĩrwo nĩ Sophie, tafadhali ndũkae kũinũka ũtonete. Muone ashas kana pastor ũcio mwerwo kana madam Kifunyeha. Unaona huyo madam yeye ndio anasimamia welfare. By the mumuone ni sawa pale kwa darasa, asha nimekũmũtongoria, tukaheaga andũ acio gacai, ona arĩa mahonoka tukamaingĩragia hau, mũndũ akona nĩ ona kanyamũ, ti kũinũka ũguo. Gũkũ nĩ twendete andũ. Kwa hivyo asanteni wageni, gukaribishaga bishop tondũ nĩ aingĩra na ndahutia kaũndũ kau kanini. Ngwaragia ũhoro wa kũruta na ndarũgama haha nĩ tondũ wa mbere ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ mũkoretwo mmekuwa waaminifu
na Mungu amewabariki na ndamuhoya mutikanogage ni kuruta kabona waingira irima tondu no tukwehera thino at least ugakorwo wikite kaundu tariu andu aria makire nyumba eno ciringi yaku yothe anaruta wira kuruta wira wa Ngai either ni nyumba eno kana ni nyumba ingi ona ikondu gutura guku tondu guku no ukorwo ringi umuthi wi guku angi tutire nao turari nao ihinda ringi guku but the fact is he mundu wagurire kanyamu gaka he mundu wakire nyumba eno andu angi marahoera he mundu wagurire giti kiu wikarire mundu ucio ri ona ikonde gutura guku kuri angithire Ngai ni ari muririkana na ni ari murathimaga Ngai ni arathimaga mundu na ndahenanagia hiyo ndio ukweli ni kwamba Mungu vile amesema anafanya na huwa anatii kwa hivyo ni akurathima ni arathimaga riu we tiga kuigua hinya werwo kuruta tariu ri ni twerwo horo wa ciana ni citu na ciana ici ni muno ria cirohega na Ngai amateithie muno tondu ni maroka na uge muingi muno ona gukira andu aria twikuo tha ici actually ona ni ndironire uguo tumagiragia guikara na thimu ti uru reke anga mwana ucio ona muneage thimu wahota mugurire computer wahota mugurire ginya laptop wahota ti uru tondu ndironi andu acio ni mena uge muingi muno ni marona ni marakinyira uge muno koguo ri toguo twerwo ciana ati ciana ni igakorwo na ni conference yes conference hiyo tafadhali nyitanirai itikirai kuruta mbeca tuhe ciana icio Sunday niguo twerwo Sunday si ndio sa Eliud on Sunday tafadhali itikirai mugoka na kindu twambie kurutira ciana icio twerwo ci marenda 300 ni mbeca nini muno ungiruta 5,000 maheanite kandi ya 1,000 uria murathime ruta kiri ungihota na ndakwira na ndukaigue hinya kabono methino wikite kaundu Ngai akaririkanaga kaundu rucine tufundithirio atiriri tufundithirio ni Pastor Charles atwirire atiriri na mukage tene tafadhali nitukorona mathaa ma rucine kuma thaa 3 tuthomithagio wega muno ukagai tafadhali tufundithirio twerwo atiriri ni kuri na judgment after maisha maudamwira after guikara thino kwina judgment one day ni gwakorwo na judgment no ndu ucio ni acokerire na ira turari mathiko ma our sister mom Karo aria matamui Karo ni muthuri wa Peter sindio mutumia thank you mweni thank you ni mutumia wa Peter na Peter niwe partner chairman witu ni mutiwe Peter ucio andu aingi ni mamui na by the way ndanoka ajirire atiriri na ikyo yatuma nginya ndugame tondu muthi ni muthenya wa partners sawa ikyo yatuma ndugame ajirire atiriri ati ndimucokerie ngatho family yao ni irakenire muno andu aria mararutire ta kanitha andu aria maramutwarire andu aria marathia macakaya andu acio theri araugire mwirwo ni akenete na anashukuru sana kwa hivyo kwa niaba yake kwa sababu hayuko leo mekuria mucie maratigirwo kou matinoka akaniomba niwaambie kwamba walifurahia sana na ni marahurukirie muciario wega na Ngai amurathime tondu wa kuruta tutongoretio ni aria matutongoragia by the way tuli welfare na wenda niguo ndukanage guteithika guku wagiaga thina tafadhali ingira thiini wa grupu citu tukorwo na grupu ya athuri ya atumia na ya youth make sure no waingira hau tondu niguo turutagira tukaruta mbeca citu tukaneana ngwenda kuga atiriri na thengio ni tondu Madam Bishop ni arari kuo turari nake na nitukenaga muno Madam Bishop ni tondu nduturekagia Madam Bishop always na ni muigua agicokera ndaturekagia ni atutwaraga na turari nake ku he Bishop urari kuo na ni araririe wega muno na ara demonstrate horo wa maisha na turagia na judge uri uga twira andu riu eta Ngai irare waraho haria na aratua cira wega muno thengio brother waraho
Riu ngwenda kumwira atiriri kwi muthenya wa judgment, na muthenya ucio wa judgment tondu ni wakinya na niguo twirirwo rucini hindi iri ugakorwo utari muoyo, tondu he muthenya nyama ciaku cigakorwo cie nyumu. Nyama icio wina cio cigakorwo ci nyumu, cigakorwo cikimove, cigakorwo na ciithiru, cigakorwo ci mahindi matheri. Hindi yo utagakorwo kuo ri, ika kaundu tafadhali, rutaga ika kaundu kangi, tuma Ngai aririkana. Ona waga gwika maundu maria mangi thiini wa maisha, ika kaundu kanini, rutaga thiini wa nyumba ya Ngai. Ndukaigue hena hinya na ndukahenio ni mundu ati gwiciragia mbeca ni ireagwo ngaki. We ruta cirio, no umane atiriri ni weka kaundu. Ungiona guku ni kurenda kindu, tafadhali ika. Tariu twina TV ci haha, ni murona ni nini, tuongerere ungiko no urathimwo. Ikira TV imwe haria, ona wauma nyumba eno thie kuria kungi ugathomera, kana ona wikarage mucii, kindu kiu ni ukaririkanaga ati kanitha muna ni ndatigire kindu kina, na ni njui andu acio makiona ni mahunjagirio no ndu ucio ugakurathima. Koguo wahota gwika undu, tafadhali ika. He mundu nyonire akirehe ihato haha nja, na mureke ni kurikia ndirarikia. By the way, umuthi ni muthenya wa partners, that's why ndiroya time hanini, mutikone ta ndiramuboa tugakuye kwambia kuheo kiugo kuma hana kiugo hatiri undu ungi. He mutumia warehe ihato haha nja, na ona ndiwe ndimuwe no ngumuonagira kuria iguru, ndi kuria iguru ndona nengera chairman witu haria. Andu tacio Ngai amarathimage. Mundu akerutira akora ni kurendwo kindu, ona giki nini ate arehe kindu kiu ri ni gigakwaririria. Koguo ni turerirwo ni kuri muthenya wa judgment, na muthenya ucio wa judgment ni ukajanjwo na uria wekire. Koguo iga kaundu at least, na especially uhoro wa Ngai, tondu ni aturaga na muoyo, na niwe ni kuri Ngai aria maguga utire Ngai, ni kuri Ngai na ni kuri mumbi wa thi no, na ni kuri mumbi wa andu, ni kuri mumbi wa indo iria ciguru ingiona tutonaga, ni kuri mumbi uria utumire ukire, ni kuri mumbi uria wakumbire, ni kuri mumbi uria watumire uciarwo na ugie muoyo no ture, na niwe ugaga no niri uguikara na niri ukuhuruka. Koguo tafadhali mwe ukuruta tigai kuigua hinya, na murutaga ni tondu Ngai ni amuhete. Ngai ucio ni ukuhete muoyo, ni ukuhete kiria giothe wina kio. Koguo no kiruta ri urutaga tondu ni akuhete, na ndungiruta kindu utari nakio, tondu urakiruta ki aiko nduri no iko wina cio ri uraigua hinya kuruta niki. Ruta niguo akuhe tondu ni oheanaga. He mundu urekire urimu muno ngirikia, na ndenda gwita partners haha mbere tafadhali, ndenda gwita partners no ndenda kurikia itana mwita ndimwire atiriri. He mundu urekire urimu muno, ndikane muramuonire araugire ati ni endete ngari yake muno thiini wa thi no, kiria ngienda ni ngari yake na mbeca iria ciothe nacio cirekirwo muhuko. Aracoka arauga kwenda guthi kuona ngari yo yake. Ndikane muronire mundu ucio uri ikurukirio irima na ngari, araugire kwenda guthi kuona ngari yake na mbeca ciake. No urimu tondu riri ugucitiga ku, ona wathie irima riu ri utawacha hizo vitu wapi? Ugutwe cikureo ni muthwa ngari yo nothing. Asante sana. Haya, ngwenda kuga atiri ni undu wa partners, nikio ndiroya ihinda riu riothe ria partners. Tafadhali upatina na nyumba ya Ngai ni kuruta, na waruta kindu kiu gikaga wira. By the way, mbeca ici murutaga citithia handu hangi. Mbeca ici nicio ciekaga maundu maria mamwe mona magikwo guku, nicio cirehaga aruti a wira. Mbeca ici murutaga cia partners na muhothi, nicio wonaga nginya cigika development imwe wona tugika guku kanitha-ini. Mbeca icio wira ucio niguo cirutaga. Koguo ri twika partner ni tuthaithagwo muno na wa brother Peter, na ni aruta wira mwega muno, na kwa niaba yake ni ahoire umuthi ndugame ndimwaririe na ndimwire ni akena ni uria mwikaga, na ona ni ndita chairman biu thaici wa kanitha eno ndimwire ni muruta wira mwega, na Ngai amurathime uruta ciringi yaku, tondu ciringi yo ni ruta wira. Kirathi kiria murona tugiaka ni inyu murambiriirie indo nyingi, ni ona ndingihota kumutaria tondu hatina mathaa na turenda kuhunjirio. Ndona bishop ni okari, tafadhali mujitikirie ndimwire u we aikorwo we hau na ndure watwika one of the partners gupatina kuruta ciringi yo irute wira wa Ngai ti uru yake, irihe muruti wa wira ucio urariha niguo mundu ungi oke ahunjirio, irihe thitima eno, irihe speaker teno, kiria giathukia ripie.
tafadhali tiga kuigua hinya kuruta na kuruta gutuika partner ni undu munini to no kuruta kiria we nakio turuta mwisho wa mweri once unless wone gukugatagati-ini koguo no weyandikithie utuike partner. Bishop ni aretire andu haha kwi amwe maraingirire kwi angi mataingirite ona we iko wi hau ri na wina ciringi yaku ri tafadhali ruta rira turaruta ri ona partner makiruta ri rutaga no ahota ari we andikithio nawe ukorwo wi one of the partners no ungikiremwo ri ona muthenya to muthe ikorwo wina ciringi ri 100 ri nduongerere hata kire mbeca nyingi upatina no kire ungienda kuruta na hatire mundu wira gwati ukuruta mbeca ici kana ici turutaga kuringana na uria we ukuigwa muhuko waku kwenda koguo ngeigwa ni ruta 2,000 he mundu ruta 5,000 he mundu ruta 10,000 o kire ungeigwa ni ruta mbeca icio ni cituteithagia muno na nicio ciika maundu amwira maendeleo. Ngai amurathime muno. Itikirai tafadhali aiko we partner he bahasha twinayo haha na uria utari na bahasha heyo no aiko ndukire na bahasha ri uko uguo no ungihota gwikira bahasha inene wega hena bahasha ii haha teno ikira bahasha yaku tafadhali na waga bahasha ri uko uguo partners ukai niguo tuhoerwo kuma hau no kuingira kiugo-ini atiri undu ungi sawa sawa nawe ona ikorwo wi hau na duete bahasha ya taithi oya nginya bahasha ya taithi tafadhali tondu kuma hau no taithi turikie tuhoerwo tuhunjirio bishop ni njui ndatuigaga tuinuke sawa sawa sini sawa basi si uchukue ukai partners tafadhali unaiko nduri partner uka tuoherwo Ngai akora urathimithio uguo tu wone ingi rucio ukona nduri partner ukana 100 riu ukana 100 mau meri ukana 1,000 iyo ukai tu tiga kuigua hinya guka tafadhali ona ndukaringiririo guka ana ukorwo wi mugeni hata kama wewe ni mgeni wetu kuja tu partner na hii kazi ya Mungu na Mungu atakubariki. Asante wenye wanakuja, jibarikishe mbele ya Mungu kabla hujabarikiwa, jibarikishe mbele ya Mungu and then mundu wetwo pastor kaimwa igwa hinya guka au wengine wako sawa no murutete ukugatagatini niguo no iko wina cio ri ndukiongerere ona ugikiriria no kone urutete ndugikiriria ona iko na igana tafadhali sawa sawa. Mungu awabariki sana, nashukuru sana, asanteni, Mungu awabariki. Thank you. Karibu pastor. Mwathani rathima andu aya mairagirie tabura mbura ya matu-ini ya kirathimo matue amwe akugethaga ni tondu ni marugamaga na wira waku. Ndamarathima mbere ya maitho-ini maku, ndamarathima mbere ya kigongona-ini giki, ndamarathima mbere ya maguta-ini maya. Owe kigongona kiamana gia thayo, wewe Ngai wi hinya na wetha. Mwathani aya ni amwe marugama ithenya-ini riria kigongona giki, Ngai witu makona tunyitanire na nigetha twoke nyumba ino Ngai maririkane monekanire marumbuie ona kwa muthamaki mwega, muthamaki maheage uge uromanite na kurwe. Rathimaga mihuko ya muthamaki ndikanage, rathimaga mawira mao muthamaki matikahuke, rathimaga maundu mao mothe Ngai maheage cia kuria na cia gutigara na niguo magonaga cia kurehe nyumba-ini yaku kimonekanagiria makiumagara na makihunduka thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo kuhoya na gucokia ngatho. Semeni amen. Turathie iruta-ini ringi ria Thanksgiving. Thanksgiving, simama na miguu yako uje katika kwa madhabahu ili tuweze kuomba. Thanksgiving rugamai. Kuruta Thanksgiving niki kiaragia ukai. Thanksgiving nikiria mwiranite na Ngai waku ni ukuruta. Okera Mwathani wandemera njira ino ni gacokia ngatho. Okera Mwathani ndwatuika wa kujereria mbara ino ni ugacokia ngatho. Okera Mwathani wahe wira ni gacokia ngatho. Ugoka okera Mwathani
ati kiria giothe ugoka ari kuruta kurecokia ngatho ukera mwathani maria mothe baba nderegereire gwika ugoka nigetha utemerwo njira. Thanksgiving. Mwathani otoria uturaga muomede na mede rere ne iruta ria gucokia ngatho kigongona agene mokete muthamaki na nigetha moke baba bitu mahande mbegu kigongona-ini giki magethie baba bitu na kuria marenda guthie nigetha umahingerie baba bitu ici ni ingi muthamaki mwaritie kiriko nao ati baba bitu wa mahonia wa mahema wera ni magucokia ngatho ni macokete nyumba-ini yaku ni kuga ni wega ni mokete muthamaki nyumba-ini yaku mwathani na nigetha Ngai witu mundu utuike wa kumuhingurira mirango iria kuroka guthie kana matuko meguka. Baba ndanyitithania igongona riri riothe ndaguthungutheria mbere ya maitho-ini maku rituike ihakiria njino mahingerie monekanire kuringana na uria ngoro yake ikwendete thiini wa ritwa na Jesu Kristo kuhoya na gucokia ngatho. Amen. Bekeni kwa madhabahu gicunje kingi gia tithe. Tithe, karibu katika madhabahu. Tithe 10% ukai. Ngai witu mawira maya ni ndamaneana mbere ya maitho-ini maku ni matuikite amwe akuruta gicunje kimwe kiria Ngai witu kiri kinini muno thiini wa kiria utuheaga magoka nigetha mahingie kirikaniro kiria utwathite tuhingagie. Ngai witu rathima mawira maya kuria marutite utuike wa kumanokira wa kumonekanira kuria Ngai witu macerehurite gicunje giki. Ngai witu reke muthamaki mone maciaro maita igana kwa igana. We niwe murathimi, we niwe muonekani na niĩ nĩ ndanyitithania magongona ma mothe. Ngai witũ cirĩ mbeca ndacitwa igongona rĩa kĩrĩa njino baba witũ twacinena na kũrĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai. Gĩcirathime gĩcionekanĩre Ngai witũ ikĩruta mawĩra maku. We niwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa na Jesu Kristo kuhoya na gucokia ngatho. Semeni amen.
turugame na maguru maito, turugame na maguru maito. No kirugama uyuka kuina, menyerera thimo yaku. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikugite na gato problem andu moka kuina ha thimo ikadisappear. Kwa hivyo be careful. Okay? Madam Okoto twale kigoco-ini, and Paul, come. Sikuwa nimekuona mkiwa na sister, karibuni na Mungu amuonekanie. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ira jirani yako ni hidari ya kugosha. Wirewega ni hidari ya kugosha. Hallelujah. Hallelujah. Tunaweza sogea hii side praise team. Sogea side. Nipe makofi kwa Yesu. Amo
Italia,
Para
nikene mweoke kudagaruka Oinire dewe olifana nikeomera Gateria onda mwiso agotora teno Niatuereire mwathani niatuereire Para ciothe na mageria kaotanira Yugetene mbere yake no nimũkunirie Nakosage rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai Nimekuru yothe ya thĩinĩ wa thiaga nake Kũrĩ tũmana gĩtarĩ ndandirikaga Iria watigĩtigĩra tondũ nĩ nake Jesũ mũrũmi wa Juda mũthenya wa tene Nĩandũĩrĩire mwathani Nĩandũĩrĩire Bara ciothe na mageria kaotanĩra Yugetene mbere yake no nimũkunirie Nakosage rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai Nĩũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ Nĩndacokia ngatho mbere yaku Yugaga nĩ wega tũraga ũguo Na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Akwĩrĩrĩria njĩra ya igũrũ Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega Tondũ nĩwatuire ithaga rĩa goro Niĩ ndongoragia Thiaga na ũngĩ ngĩtara bũrũri Mwathani ndongoragia Thiaga na ũngĩ ngĩtara bũrũri Na inyuĩ arata kwa nĩmũĩ ũndũ ũyũ Tondũ mũciarĩrwo na njĩra ya ũngĩ Niĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu Na tũraga thĩ no tũraga igũrũ Inyuĩ ikaraga Imomenyereire watharia mwairwo Bũrũri wa thĩno Ndorete igũrũ kũnyaga wakuo Kũndũ kũu njĩrĩirwo Magai Harĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra Mwathani ndagũgĩ ngĩtara bũrũri Mwathani ndongoragia Thiaga na ũngĩ ngĩtara bũrũri Nĩũnyenetio Ngai witũ Amũkĩra rũgacoka Ngai wa matu-inĩ Nĩtuoka gũkũhe kĩrĩa wendete Na ũgocitĩ ũrabatara Nĩkĩo twagũthathaiya Ngai witũ Amũkĩra hinya wothe nĩ waku Nĩwagĩrĩire Ngai Nĩwagĩrĩire Mwathani Nĩwagĩrĩire Gũtirĩ kawe Hallelujah Tiga Ngai wale mwena witũ tũngĩrĩa kũhoteka haleluya tiga wale mwena wako kĩndũ ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ wothe God.
We worship you, Jesus. Oh, we exalt you. Father, we come before We your worship presence. you. You are worthy to be praised. Hallelujah. Father, we adore you. We worship come to you. worship you, Father. How We wonderful worship is your you. name. How Oh, excellent is Tony, your hapa name. yako Lord, we gani? come before your Twaga presence. gotiri ogyo Let tawe your power bona come tawe. in this Twana yira twali Father, akuga we luke. bless you. Oh, na twakwenyiheria Ngai. Thank you, Jesus. We worship you. Amen. Reu guthegereire nigetha ngumenye Yeah.
ngai witu maandiko mariga ngai ni aracaria aria mekumuthathaia na manaroho. Can you imagine ngai ndokagiria giti giake ni undu wa kindu kingi ta guthie gucera cera agethe acio mari muthathaiagia nama not pretenders. Oro nawe ugikorwo na mundu mwendaine ni uirire arakuhenia tondu aragia tu na miromo no ngiaria kuma ngoro-ini ona ngiaria ciugo igiri ni ihotanaga ona ngiaria ciugo igiri ciina wendo ni ihotanaga. Ngai aracaria worshipers, Ngai aracaria andu mekumuthathaia wi hau no wonekane no utarwo aria marathathaia Ngai nama na roho to kuina to ni kurainwo. Can I tell you something? Peter Jesu igire iguru riaku we nigwaka kanitha wakwa nacio ihingo ciakwa ngoma. Hallelujah. Nyita haha Peter ndari handu akompitaga gukorwo akigaya Jesu. Oh yes. Ona he muciari umwe wokire kwira Jesu ario ayakwa eri umwe mutwe wa mwena wa urio na urongi wa motho. Kwina ngi metagwo aria mendetwo ni Jesu. Peter ndendetwo ni Jesu. Yes. Peter ari an ordinary man akuaga marohio na ndotono. Peter ni akanire Jesu maita matatu. Peter ni aigire atiriri ni ndimui no thiini wake ni kwari kindu gitwanagwo na maitho ma andu aciake matiarirwo ati iguru rianyu ni ngaka kanitha. But Peter, the weak one among them, he was weak in the body, oh yes, but in the spirit he was a giant. Oh yes, hallelujah. He was a giant. Amen. Kwina andu magotuagira cira ni maria wikaga kana kuria uthiaga Oh yes. kana kiria wikaga but they don't know. Ngai akira Samuel athi kwa Jesi ndioraga uria andu maroraga nie ndoraga ngoro wo urarora icoka urarora icoka no nie ndoraga ngoro. Kiu nikio gigukwira kiria gitumaga Jesu amukire mihothi ya maraya. Kiu nikio gigutuma Jesu umumenye kiria gatumaga athia akarie kwa etia mbia cia igoti. Aroraga ngoro. Ngoro yaku ihana atia ndukarukwo ni roho wa Farisayo na Sadukayo aria maragia na tonua na go pretend uria mara Kristiano. Oh yes. But in them they are hypocrites. Ndenda wi hau uri Ngai aracaria mundu ukumuhe ngoro amwire ni ngwendete na ndukaige na itheru. Ngai aracaria mundu ukumwira genuinely mwetia mbia cia igoti aikarire haria thutha wa githomo akeinama to ni igwaga wendagirire guthie haria mbere ya kigongona no mu Farisayo ari kigongona-ini akeringa githuri ni ndutaga icunjĩ 10 nie ngoragwo no mwetia mbia cia igoti aigire ona ndire na rotha rwa gutira githithi yakwa no maandiko mariga ucio mwetia mbia cia igoti ainukire justified. But the Pharisee ainukire atonete uthio wa Ngai. Oh yes. Stop being a pretender. Be a worshipper. Oh yes. Are you ready to worship? Yes. Itutigio hika Ngai aracaria aria mekumuthathaia na mana roho. Oh yes. We hau uri tia kwenda kumenya ni bara igua atia mu maraya ucio athire gibunjanga sufa yake ya maguta manungi wega mari magoro maandiko maigaga 1 year wages marashi magiaturiria andu mwaka no ni tondu ni athire guthathaia Ngai athire na mana roho. Jesu oririe andu acio mari nyumba iyo
inywe twatinde na inywe muri munajiko. You are hypocrites. Ndenda we hau ri tukiuna rwimbo ruru wahonirie ngoro yakwa ni njega gutire kindu kiega ingihoya njage. Be sincere. Tondu we muheani wa indo ciothe njega na nikio ngoro yakwa iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magega. Wahonirie ngoro yakwa naho ni njega gutire kindu kiega ingihoya njage. Tondu we muheani wa indo ciothe na nikio ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũũrĩre. Can you imagine? God is looking. Ta imagine Ngai agĩtiga gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki athiĩ gwetha kiu aretha rĩ nĩ ũmũheaga. Are you a worshipper or you are just a church member attendee? Na tuima haha tuina Kaini na Hafiri. Kaini no arĩthiĩ atetĩkĩrĩtwo, Hafiri no arĩthiĩ etĩkĩrĩtwo. We haha ũrĩ rĩ, igongona yaku nĩ genuine. Are you genuine? That will tell you kĩrĩa gĩatũmaga Ngai atume ũrata na andũ matahanda kĩrĩa we ũreciria. Tondũ Ngai aroraga ngoro. Aroraga ngoro. Are you genuine? Are you a true worshipper? Kana rwĩmbo rũrainwo ũkaina? Ngoro yaku ĩha. Harĩa mũthithũ wa mũndũ ũrĩ nĩho ngoro ĩkoragwo. Ngai nĩ mũthithũ waku. Mũndũ wothe genuine aragia ciugo ciĩna hinya. Haha nĩho tũmwĩraga we nĩwe ithaga ritũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe tũrenda, we nĩwe twĩrirĩirie. Na hau ũrĩ ndĩrenda ũhingũre kanua gaku mwĩre ciugo njega from your heart. We nĩwe hinya wakwa, ndũraga muoyo nĩ ũndũ waku. Thũ ciakwa korwo nĩcio cioragio niĩ ndingĩrĩ muoyo. Arĩa mathũire korwo nĩo moragio niĩ ndingĩrĩ muoyo. Come on, hingũra kanua gaku mwĩre ciugo cia wendo kuma ngoro-inĩ. We nĩwe hinya wakwa, we nĩwe ũhoti wakwa, we nĩwe ũndũrĩtie muoyo.
Ngai tukumenyete tugataũkwo nĩ hinya waku Ngai tũgũtirĩ ũkĩgerekania na waku wewe Ngai mũthemba mwega Ngai thĩ cianakua Ngai thĩ cianahotwo no we ciakwa ciarametie kũnua cimerie no sababu ya kutukuza Bwana kwa sababu matendo yako kiganewe igereko nikiathimĩkanire tene wene we mwĩhoko wakwa wene we hinya wakwa wene we ithaga rĩakwa Ngai witũ amũkĩra ngatho ciakwa kumũrikĩru wa ngoro yakwa nĩndagũthatharia tiganewe Ngai wakwa mũkuru wĩndu mata yagĩkuo wene watũmire twĩkanie nĩngĩathinĩkanire tene mũthamaki na hinya waku na nĩkĩo mũthamaki wa Isiraeli tũkĩre nja-inĩ ciaku na nĩgetha tũkũgoce na tũkwa tondũ we nĩwe watwathire tũtonyagĩre hingo-inĩ ciaku tũrĩ gũcokagĩria ngatho aciari akwa mũthamaki wa thayũ nĩmarigirwo kũndaũkwo tũgĩe na rwĩmbo rwerũ ũrĩa twekaine nĩarigirwo kũndaũkwo arata akwa nĩmandirikire no we nĩwe mũrata wa mũihũro we nĩwe Ngai Jehova we nĩwe ũgĩtagĩra kũgũrũ wakwa Ngai witũ ona rĩrĩa komete na rĩrĩa wathanire we nĩwe ũgĩtagĩra Jehova Ngai ũmenyagĩrĩra ta kĩũma gĩaku kĩa ritho nĩkĩo ndagũthatharia Mwathani amũkĩra ngatho ciakwa Ngai Jehova nĩkĩ ingĩkũhe mũthenya wa ũmũthĩ no njoire igongona rĩa gũcokia ngatho kwĩre nĩwagĩrĩire Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndagũthatharia Mwathani we nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega amũkĩra ngatho ciakwa Jehova nĩtũkire gwaku tũkwĩre nĩ thengio nĩtũkire gwaku tũgũthatharie Baba amũkĩra ngatho citũ Jehova kũrehera kĩmũthamaki na indo ciothe nĩ ciaku Jehova Ngai no ngoro citũ tũrakũnengera Ngai tũkũrutĩra magongona ma ngoro citũ wakiona arĩ wega ũmamũkĩre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ihoya rĩakwa no rĩrĩ Ngai wakwa ndũkareke igongona rĩakwa Ngai ndũkareke igongona rĩakwa Ngai reke rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku o ta ũrĩa wetĩkĩrire igongona rĩa Mariamu Mũmagidali nĩwĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ
aciari aku matikui nĩ marigagwo mwana ũyũ witũ ahanire ũguo atĩa matirĩ magũtaũkwo nginya ũcio mwendaine nake ndakũĩ mĩaka yothe mũturĩ nake ndangĩkũmenya nĩ tondũ mũndũ ũrĩa tũmũkũĩ no Ngai tondũ ciarĩtwo kwenda-inĩ kwa andũ ũciarĩtwo kwenda-inĩ kwa Ngai ũcio nowe ũngĩkũmenya reke ngwĩre nĩ tũtũraga tũkenia andũ tia ũkenia andũ kenia Ngai kenia Ngai nĩ ngwenda wĩyũrie ũngĩrĩ kũ ũngĩrĩ kũ nĩ tha cia Ngai ona tũhe gwĩka maũndũ mangĩ ũmũthĩ we nĩ ũngĩambũtirwo no nĩ waciarirwo kĩrerwo ũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa Ngai korwo ũrĩa thũ ciaku ciendaga nĩ kwahingire ndũngĩrĩ muoyo nĩ Ngai Thank you, Jesus. nĩ Ngai Thank you, Jesus. ti icoka ciaku ti gĩthomo tia gwĩtĩĩra andũ recognize God ina mĩothi waku hau ũrĩ ĩra Ngai ciugo cia wendo nĩ tha ciake reke ngwĩre ndũngĩrĩ muoyo ndũngĩatũbũrire nĩ wakũhonirie mĩrimũ ĩyo yaremete ndawa nĩ wagũteithirie ũgwati-inĩ ũcio ndũngĩatũbũrire ona wega wa Ngai Nitagukumia kĩgongona kĩa mana kĩa muoyo ũhoti hinya wothe nĩ waku nĩkĩ ingĩgũthukĩra nakĩo nĩ wega wa Ngai kĩo akwangũthathaie kũrĩ irĩndĩ ciothe ciothe cimenyete we wĩ Ngai ti mbeca ciaku mothe ũnjĩkĩire ti kũrĩa wega kũndũ kwothe kurure njumata ya gĩkuũ mwana tũgitĩra mwathani mũihoro wanoka gitĩra na mũihoro twana twĩkanĩria nĩ wega wa Ngai ona harĩa ũrathiĩ no Ngai ũgũteithia ona harĩa ũrorete no Ngai ũgũteithia Jehova ũhoti wothe nĩ waku maũndũ marĩa ũtwĩkĩire mũthamaki wa thayũ ũcio nowe wĩ gĩtũmi na maũndũ marĩa me ngoro-inĩ marĩa ũtangĩra mũndũ niĩ ndingĩtũra ona gathaa kamwe nĩkĩo ndagũthathaia we nĩwe ũnjũĩ mũthamaki ugaga nĩ ũnyandĩkĩte hĩ-inĩ ciaku we nĩwe wekire ithabu nĩkĩo ndagũthathaia nĩndakwĩnyihĩria mũthamaki Ngai wa Ngai ciothe hingũra kanua gaku ũmwĩre ciugo njega we nĩwe hinya wakwa we nĩwe ithaga rĩakwa we nĩwe ndĩrerahĩra nĩtwakwĩnyihĩria mũthamaki wa thamaki we nĩwe warĩ kuo na nĩwe wĩ kuo nĩwe ũgakorwo kuo na nĩwe wĩ kuo mũthamaki Ngai wa maithe maitũ wĩ wa gwĩtigĩrwo wĩ wa kwĩnyihĩrio kĩndũ ũngĩgũthukĩra nĩ ũtuĩire wanoku narĩkorwo Ngai waigua mathaithana maitũ narĩkorwo Ngai waigua Rakote bashira rabaganda ramazeke tama Ngai wa Ngai shirade netwakonenehia wewe haya mono
Netoga weka iwito gotire Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we adore you. Kuma made umuthi ni sade ureciria ni uria wi mutwarithia wa ngari woma ureciria tondu uria ukoragwo na nyumba njega ureciria tondu ukoragwo wi muthomu ureciria tondu uria ukona mbeca Negwenda mundu wothe hari ari arugame. It is by your grace. Ona tungiaga mangi mothe Ngai aracaria giki turamuhe. Tukumwira ciugo ciumite ngoro-ini na tukiiga ciugo ici reke ciume ngoro-ini ni tondu twina wanafiki nikio Jesu athiaga thinagogi ni kanitha toyo wa muthi akaiga you hypocrites. Don't be a pretender, be a worshiper. Ni wagirire mwathani kinogagia andu ta worship no nikio Ngai aracaria kigoco no andu no maruge itha but worship yagirwo mweke nake ngwire tuinaga tukoiga we wama Ngai we Wama
nitũigana wega nitwamenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga athuri ya 28 marute thũmbĩ ciao mainame mbere yaku nĩ riri waku Ngai nĩ ũrĩ ũhoti waku wĩ mũkaru na nĩ mũnene ona ithuĩ nĩtwatĩĩ ũhoro ũcio korwo ũngĩtindaga ũkĩrora mawaganu maitũ tũtigĩkarũgama mbere yaku nĩ tha ciaku Ngai we recognize your mercies nĩ tha ciaku Ngai korwo thũ citũ kĩrĩa ciarĩ ciĩke nĩ kwahingire tũtingĩrĩ muoyo nĩ hinya waku Baba nduma yarĩ nene ũgĩtũnyitana guoko tũtiarĩ na gĩtũmi gĩa gũtũũra ũgĩtũma tũtũũre we give you praise, oh Lord. We give you praise, oh Lord. Angĩ nĩ matwagĩire bata na angĩ makĩona tũtiagĩrĩire no we na tha ciaku Ngai ũgĩtũma tũkorwo twĩna bata ũmũthĩ ũyũ twĩna gĩtũmi gĩa gũtũũra rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ maku rũciũ rwitũ rũtirĩ moko-inĩ marĩa matwendete nĩ tondũ ona ũhinga wao nĩ mũingĩ mũno nĩ tha ciaku Jehova we give you praise Hallelujah. we give you praise we give you praise we give you praise nĩ tha ciaku Jehova nĩkĩo twanyitana na thaburi ya 124 harĩa Daudi akinyire akiuga tiga ararĩ Jehova arĩ mwana witũ Israeli nĩ makiuge tiga ararĩ Jehova arĩ mwana witũ priesthood nĩ kiuge tũkinyĩte nĩ wega waku Ngai ngĩo twambagia moko maitũ tũiga wee nĩ wega we give you praise we give you praise come on lift up your heart we give you praise let us get Jehovah nĩ kũrĩ andũ angĩ metagwo chafu korwo maũndũ marĩa mothe mahĩtũkirie makwegie nĩ mahingire Tameyurie ogere kwe. Thank you, Jesus. Nona kiu oe kia kai. Kiu tatira modo. Rekereria. Muire umude. Muire umude. Neri muire dana roara. Ya no raga aki. No nie demu.
nginya ucio kuhea githuri nginya ucio wihokete muno maandiko mariga nie Ngai mutumia no atige mwana wake eciareire no nie Jehova ndigagutiga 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 mutumia no atige mwana wake eciareire no nie Jehova niye Jehova ndigagotiga the blessed assurance ndigagotiga the blessed assurance the blessed assurance ndigagotiga the blessed assurance ndigagotiga utigitwo ni igana acio wendete acio wehokete acio wekirite mbete utigitwo ni igana aria wehokete ni magaguteithia magutigire kiwanja muciari no atige mwana wake aciarite no Jehova ona kwena nduma ndari ya gutiga ona hindi o wateirwo hau watigirwo ona hindi o makurutire grupu iyo hindi o makurutire WhatsApp grupu iyo orona thaici muri onake netha ciaku Jehova ni andu igana mwendaine na ni magutigire no ni uturaga mathiere muri ona Ngai ona mathiere Ngai ndari ehera ona mathie anikio maandiko moigaga arata akwa ni mandigiri othe aria ndehokete anyanya akwa no rwendo rwaku ni rwama this is what God is looking for worshipers those who worship him in truth and in spirit ni omore kore na kuona Ngai worship arasharia ma arata kwa kete mathikiro ari wana futa nawe we thank you Lord hey never ciaku Ngai Thank you, Jesus. Father, we thank you. Thank you, never ciaku Ngai
nĩ tondũ wa andũ arĩa matwendete magĩtũtiga, arata arĩa twehokete magĩcoka magĩtuonia mũgongo. Wiki ng'ima no ĩthire ũkĩrĩraga, mĩaka na mĩaka no ĩthiaga ũkĩrĩraga nĩ relationship ĩyo. No Ngai itata rĩmwe rĩa maithori nĩ ũndũ wa kũmwenda itata rĩmwe rĩa maithori kwĩ Ngai it counts. Rita icio no igathimwo, no mũrata guo ndagathima rita cia maithori. We ũrarĩirwo nĩ mũthuri, ũrarĩirwo nĩ mũtumia, ũrarĩirwo nĩ boyfriend, ũrarĩirwo nĩ mũrata, maithori macio matitaragwo, no marĩa mataragwo na rita nĩ rĩrĩa wonire wega wa Ngai nĩagatara na mũigana wa kĩeha gĩaku nĩakagarũra agĩtue gĩkeno. Tiga korwo andũ no matigio hinga wone wega wa Ngai. Wone wega wa Ngai, wone wega wa Ngai. Tũticiarĩtwo kwenda-inĩ kwa andũ, tũciarĩtwo kwenda-inĩ kwa Ngai. No na rĩrĩa tũkaima mwĩrĩ-inĩ ũyũ tũgathiĩ o kũrĩ Ngai ũcio. Nĩkĩo Jesũ eraga andũ ũkai inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, nĩngũmwaũra. Maũndũ macio kuanĩtie matirĩ na bata, maige thĩ. No na mũndũ ũcio ũkũrĩragia no mũgatigana, no ũgakua ũmũtige, ũgathiĩ kwĩ Ngai ũcio. No nginya tũcoke gĩthomo-inĩ harĩa hagĩrĩire, tuache unafiki. God is looking for true worshippers, those who will worship Him in truth and spirit. Nona maeo oi that truth, kayareda that truth. Lord, we give you praise. Netwashokia ngatho amukira mathanya maitũ. Thank you, Lord. Amukira ngoro ciitũ. Thank you, Jesus. We recognize that we are very weak. No nĩũrĩga maandĩko-inĩ, let the weak say they are strong. Oh, yes, Lord. We are strong in you. Twĩna hinya thĩinĩ waku. Ithuĩ no tũremwo no we nĩ ũhotaga, na we nĩ ũtũhotithagia. O ũrĩa Jesũ akũhoire gocithia mũrũguo nĩgetha kĩrĩndĩ gĩgũkumagie. We give you praise. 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 In Jesus' name we pray. Amen. In Jesus' name we pray. Admin. Mathaa nĩ mathianga. Nyongerera ndagĩka ingĩ cigana ũna njuge ũndũ. Na rĩkorwo twamenya nĩ tha cia Ngai. Ũkĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie ũmwĩre nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha cia Ngai. Mwĩre wega ma Ngai haha tũkinyĩte nĩ tha cia Ngai. Tũngĩrĩkia kũmenya ũguo no tũthiĩ na ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngwaria o ciugo itarĩ nyingĩ no tũkwambĩrĩra na ya 105.
de maundu gutambura thutha uyu na magongona mangi tugwika, but in the next few minutes na Kenya begwete ciugo cia muoyo. Psalms 104 verse 17. Nitukoretwo tukioywo maroho maitu iguru na tukoretwo tugikirwo energy yo getha tuthie haraya, no na kuhana uguo ri andu ni macokaga nyumba gucira niho ndia twambiririe ni tondu kuraya ni turathie ri tuguthie atia. Psalms 104 verse 17. Psalms 104 verse 17. 105. Sorry. Psalms 105 verse 17. Yes. Na niatumite mundu abe athie mbere yao. Abotige. Niatumite mundu abe athie mbere yao. Ndendo nyite hau We Jusufu le. Ni kwendio endirio agitwika ngombo. Tabo nyite hau. Ndatumite mundu mbere yao. Hari kage gate we Jusufu le. Hagwetwo ni hatumitwo mundu. Hacoka herwo atiri we Jusufu le. Ni kwendio endirio agitwika ngombo. No ni twamba twerwo he mundu watumitwo. Twacoka twerwo nake Jusufu le. Uguo mundu ucio watumitwo etagwo Joseph. No ria atumirwo na formula itahana Ngai. Ni tondu we ambire kwendio ta ngombo. Joseph ari na assignment yake o Ngai, no formula ria ahuthirirwo ndihana Ngai. Ni tondu niguo kuhingia uguo Ngai aroiga ri ati ni mundu ndatumite mbere yao. Agicoka agicagura mundu umwe witagwo Joseph, niwe mundu urorerwo ndatumire mbere yao. Koguo ni tondu wa andu aingĩ ri hena mundu umwe watumirwo mbere yao na formula ria ahuthirirwo gumutuma ri ti njega, ambire kwendio ta ngombo. Wewe ngombo kunaku ni andu igana uthambagia maguru niguo ri eno nyue. Ndatumire mundu mbere yao we Jusufu ri ni kwendio endirio. Mundu urendio ni mundu utaretwo nginya ni andu wao. Brother ciake nicio ciamwendirie agatuike ngombo. No yo yari njira ya Ngai ni tondu ari mutume. Arege ngwire formula cia Ngai itihana uguo wiciragia. Ageraga ndumaini ayuga kurehe utheri. Wewe ngombo ko hau oikaraga ri we ngombo ko ni andu igana uthambagia maguru. Herode akienda kuraga Jesu gekana. Ngai ri agituma muraika wake agikora Jusufu bedroom, akibura muthuri ndenda woe nyina na mwana umatware Misiri muthie mwehithe kuo nginya riria ngakwira. Jesu na ni muhonokania ri athire kuhithwo Misiri nginya riria Herode akuire. We ohithitwo ku? Kwina andu angi monaga to tahana Ngai nikiwikaga. Kwina andu angi monaga we nduri mwega nikuutonyaga. No ukorwo ohithitwo kou nginya Herode agakua. Ngai to nginya akohithe kundu kwega, no akohithe nginya Misiri.
I'm talking to somebody. Amen. We ohithĩtwo ku. Oya mwana na nyina ukamahithe. Nginyagia rĩrĩa Herode agakua. Nĩngoka ngwĩre. Mũrũ wa Ngai arereirwo nyũmba-inĩ cia mĩhianano. Jesu arereirwo kũndũ gũtahana Ngai maitho-inĩ ma andũ. No ngwĩre maandĩko maroiga ona gĩtanda gĩaku kĩngĩarwo kwa ngoma guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩna ũhoti nĩguo wakũgĩra. Hallelujah. Oh yes. We gĩaku kĩarĩtwo kũ? We ngombo nginya ha. No tareke ngwĩre ndũgũtũra wĩ ngombo. Maandĩko mariga rĩrĩa Ngai agarũranire ũmateka wa Zayuni mahanaga ta aya mekorota. Ndĩrenda gũkwĩra ũũ neema ya Ngai no ĩgũkũruta hau ũtũraga wĩ ngombo. Amen. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Kwĩna andũ nginya ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩetĩkĩrĩtie matũre marĩ o ngombo etereire ihinda. Oh yes. Na rĩathira no agacenjia maũndũ. Kwĩna mũndũ ahũraga atĩrĩrĩ Ngai kotangĩnjeheria na ndakweheragia nĩkĩ? No korwo hau akũhithĩte ona wĩna ruo rũu hau no wĩhitho waku rĩ nginya Herode agakua. Ũrĩa wethaga muoyo waku ndagwĩtĩria hinya mwerũ. Ndagwĩtĩria hinya mwerũ. Amen. Ndagwĩtĩria ũkirĩrĩria mwerũ. Amen. Receive that grace. Amen. Thiothe na indo iria irĩ kuo nĩ cia Ngai. Ti maũndũ mothe Saitani. Maandĩko marigarora thĩ yothe ĩiyũire riri wa Ngai. Ti akuonaga maithori maku hĩndĩ ciothe no Saitani. No ũkorwo wĩ mũhithe Herode agakua. Na kĩeha gĩaku no nginya gĩkagarũrũka gĩtuĩke gĩkeno. Esther arĩ atuĩke queen. Nĩguo njate wethario aciari ake makĩũragwo. Nĩguo gatuĩke kandigwa. Agĩthiĩ kũrerwo no mũndũ wa nyũmba yao. No nake Ngai mũthenya wa mĩthenya tondũ tũticiarĩtwo kwenda-inĩ kwa andũ tũciarĩtwo kwenda-inĩ kwa Ngai. Itũmi cia Ngai nĩciagacĩrire. Orona wewe ndũkũrĩra forever. Na we ndũgathikwo nĩ ruo. Ũgathikwo ũhũnĩte matukũ ma thayũ na gĩkeno. Amũkĩra neema ĩyo. Maũndũ marĩa mothe makũgiaga tigana namo. Ngai formula ciake nĩ tondũ nĩndatũmĩte mũndũ na nĩ atũmĩte mũndũ ambe athiĩ mbere yao. We wĩ hau ti tondũ waku. Ngwenda wambe ũmenye ti tondũ waku. Andũ arĩa marĩaga na manyuaga nĩ ũndũ waku. Acio nĩo Ngai agũtũmĩte mbere yao. We nĩ andũ igana manunga kwa kũnunga gĩtũngũrũ nĩ ũndũ waku. Watũmĩtwo ruo-inĩ rũu mbere yao nĩguo we ũtuĩke mũmakũri marĩage na makanyua. Orarĩrio nĩ mbiru yaku tu. Kwĩna angĩ mararĩrio nĩ andũ nginya matangĩmenya marĩa nĩo marĩagwo no na ndoĩ oyo rĩagwo. Nĩ tondũ ndatũmĩte mũndũ mbere yao no ũcio ndatũmire rĩ akĩamba akĩendio ta ngombo. Formula cia Ngai ti thaka. Jesu aratua mata agakima ndoro ake mũndũ maitho nĩgetha tu onage. Formula ĩrĩa Ngai arahũthĩra gũgũtua to nginya ĩkorwo ĩ thaka maitho-inĩ maku.
to nginya ikoro ĩnjagĩrĩru maitho-inĩ maku no na nginya hena ũru Ngai eho no na hena ũru ũcio Ngai eho na nĩkĩo Daudi aigire ona ingĩgera mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ngona nĩ tondũ thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio irĩtũmaga makũke. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. No na nduma-inĩ ĩyo Ngai e hamwe nawe. Oh yes. E hamwe nawe. Tienda cio tutira kuiga ati I rebuke, I dismantle. No. I hemo hujomwe turi anake. Atumaga akihoya tuhingure maitho. Todo aigaga ne danyita ndaimono icio. Ne dashuna spinal cord. Dashigathura moko. Na nitwamenyaga arugama ari thiomi atatigaga. Aigaga makai makarika sondo. Ripo. Aikoro thaici no ndirikanaga ri. Nitwamenyaga ambi oguo makai makarika sondo. Ripo sikai. Oguo ni waigaga. Abereria hawa kega danyita ndaimono icio. Daciuna spinal cord. We na eno wende kuona ndaimono kiuno spinal cord no nginya uhingurie maitho. Wone ndaimono eno spinal cord. Na finally mundu ucio arigiriire gukorwo mundu ria munogu muno githomo-ini. Ni gutinda kiuna ndaimono spinal cord. Ndaimono itire spinal cord. They are spirits. Watinda ugeka gym cia wana. Ukiwaga makai makarika sodo. Tiga ngoma. Tareke ngwire. Wihoke Ngai. Wihoke Mwathani. Rugendo-inĩ No mumenye wega kaja. Ona thina tiga guoya. Wĩguoko-inĩ gwake ũkahotwo. Wihoke Mwathani. Ndukehoke aciari kana arata. Wihoke Ngai rugendo-inĩ. Rũũ nĩ rũgendo. Ndakwĩra ũũ nĩ tũgatobora. Ndakwĩra tũgatobora. Maandĩko mariga atĩrĩrĩ, you are more than a conqueror. Amũkĩra neema ĩyo. No na we you are more than a conqueror. Nĩ kũrĩ acio makonkaga but you Ndĩrĩ ũcio ũngĩ you are more than a conqueror. Mũgeithie wega tiga makoro mwĩre you are more than a conqueror. Geithia mũndũ tiga na ũcio geithia ũcio ũngĩ mwĩre you are more than a conqueror. Ta mwĩre you are not only a conqueror, you are more. You are more. No na we andũ arĩa matũragia. We andũ arĩa matoboraga. We nĩ ũkarigia wega. Oh yes. No na we nĩ ũkarigia wega. Amen. Nĩ tondũ ndatũmĩte mũndũ mbere yao. Koguo Jusufu ndatũmĩtwo nĩ ũndũ wake. Athiĩte nĩ tondũ wa andũ. Were andũ nĩ matũraga muoyo. Samiro ngwa kĩina kiuga nĩ tondũ wa andũ arĩa makwĩhokete Ngai nĩ ũndũ wakwa menyagĩrĩra. Nĩ tondũ kũrĩ andũ mehokete Ngai nĩ ũndũ waku. Ndatũmĩte mũndũ mbere yao. Nĩ tondũ wacio ũtũmĩtwo mbere yao. Amũkĩra neema ya gũtũũra. Amen. Niĩ nĩ njũĩ nditũũra nĩ ũndũ wakwa. Korwo ndũũraga nĩ ũndũ wa mũthee ingĩrĩ mũũrage. Ngai nĩ angĩnjeheretie muoyo nĩ tondũ niĩ ndĩ mwĩhia. Ona wanyona. No nĩ tondũ ndatũmũtũmire mbere yao. Nĩ tondũ wacio mehokete Ngai nĩ ũndũ wakwa rĩ nĩ arĩmenyagĩrĩra. Amen. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Kwĩna andũ we wakorwo ndũrĩ muoyo matingĩrĩa. Matingĩtũũra. We wĩ wa bata. No na ruo rũu ũgeragĩra nĩ tondũ wa angĩ. No na mbeca icio ci mũhuko ti ciaku.
Kwe mundu uriria mbeca icio ci muhuko waku. Mbeca iria i muhuko ikoragwo ci cia andu atatu. Ciaku we, cia Ngai na mundu ungi. Hari uri araji ciringi yuma ya mundu ucio. Muhothi uri ukuruta uma wa Ngai. Kiri ukuria kiuma giaku. Koguo wena mbeca cia andu atatu. Mbeca icio ci muhuko ti ciaku. Ni tondu wa ngiri nikio ngutumite mbere. Ni tondu wa andu wa ngiri nikio wina ngiri o muhuko. No iririo na no irigayano gutana tuka no irigayano. No na we kiu urite nikio giaku. Kiu uthire kugura kiuma gia ucio. Kiu nengerio ucio ngiri kiuma giake no mbeca ni wokunetwo ugutumitwo mbere ko nacio. No ni tondu wa andu aingiri nikio wiho. Oya guoko gwaku kurio wira mwathani nje ni undu wa andu aingi ndeithagia. Ndeithagia baba. Ni tondu wa andu angi mariage ri ndeithagia baba. Ni gwa kimanyuage ri ndeithia baba. Ndeithia baba. That's the truth. No muthi twarikia kuma haha no ukorwo nginya njambere yendagia matumbi haria wina mbia ciayo no rigura matumbi hau ciuma ciake ni wokunetwo ateta umurithi wa matumbi no na githinji wa sausage iyo kugura hau iyo kugura imwe mbia icio ni uma nacio no ni ciake. Wekera kiuma giaku ni sausage wa Ameria. Ni tondu wa ingiri gituma mundu mbere yao. Ni ndahoya tondu Ngai arabatara tu mundu uguthie mbere ya aria angi amateithagie nemwe yo irogukora. Amen. Arokwihokera utonga. Arokwihokera maundu manene. Ni tondu wa andu aingiri arogutwara mbere. Ndungithie ni undu wa andu aingi ukorwo wi thutha no nginya utwarwo mbere. No nginya ambe utwarwo mbere. I'm telling you. No nginya utwarwo mbere. Tori ucio muriganitie ni andu igana ko kuriagwo ni undu waku we. Ndarakwariria kubunya ndurie chiaridi ni igana maria ni undu waku we. Tarake ngwire eheria andu nginya nyamu thigiriri no iririra metha yaku ni undu wa mugati ogwire ikanja gutharana. Ni tondu wa thigiriri ri baba ndeithia. Feiku araiga nginya nyenje ni undu wa nyenje cigwa kwari baba ndeithia cionage gia kuria. Tori ucio ungi uriagwo ni andu igana gutana tuka wakorwo hatiri mundu ukuriaga wewe muthini na wendo ina bata thino uyo bati kuhuruka. Ni tondu wa ingiri nikio ndatumire mundu mbere yao. Era mwathani ndetikira ritana riu ni tondu wa andu aingi nduria mbere yao. Nduria mbere yao. Ni tondu wao ri gutura ni mbere ndimateithagie me thutha amukira ni meo. Amen. Ni tondu wa ingiri ugutura wi mbere ki mbeca ki indo ki ugima wa mwiri. Eni haya na mundu ranegena haha ariga mundu rumeni ariagwo ni andu aingi muno wanaume huye matingiaria ni ura mahinyiriirio andu akuria afia huye
nona uikarite gutanatuka kuri andu mari kuria na makonyue nikyo Jesu oigire ni nie mugate wa uturo ni tondu tumwenyuranaga tukamuria we niwe mugate wa uturo ona we hano oguo we mugate no ririo no nyuo. I'm telling you nikyo nda mutumire mundu mbere yao thoma hau ringi na ni atumite mundu ambe athie mbere yao itikarita na riu nie ni nguthie mbere yao niguo mature muoyo ri ni nguthie mbere yao. we Jusufu ri ni kwendio endirio agituika ngombo ambiri akiendio no ni Ngai wa mutumaga mbere yao agituika ngombo wewe ngombo ko niguo akimakona muoyo. wewe ngombo ko niguo akimature mariaga na manyuaga niguo akimakagea muoyo ri ona ko matirari athaisi ri we ngombo ko wewe ngombo ko wendetio ku kwaja wendetio mbeca kile gitumite ukoro we ngombo ni mbia ni horutaga ciringi yaku we ngombo nginya ha maguru make magiturio na bengo aigwe egetumine kia Ngai ono mundu mutumane Ngai maguru make magitura na bengo we ndugathie kuria wendaga ndugekenia ta uria we wendaga nginya ukombo ucio gathira riria akakweheria bengo angimakene we wohetwo kwau we ndugu nau we ngombo ha we bengo nginya ha maundu mangi ni kuga tutaugaga no ni turi bengo make ndongira andu no ni uri bengo no ri gitumine kia Ngai mabengo mau guturauga mabunjike matigabunjika nginya the gathira ya riria endaga ume ho. Runi ni kufunya tia kudogura ndora na uru ni tini ndoiga ne maandiko turi ucio ngiwe na mabengo nginya ha ani mukwaraniria ha kamwe na mathire we na mabengo nginya ekereto mabengo ko ngoro yake igikiohanio na igera abotige magoro make magitorio na bengo matura na bengo you are walking no wewe na bengo we kodo tagatonya nginya ihinda rigathira we kodo gubatara ukiririe kurira no nduguturoriraga forever uigito no nduguturoriraga Hagai akorirwo ni muraika akirira handu kahiga-ini akirwo ai mwana wa ithe witu niko wathie njureire mwathi wakwa to ni ahinyagiriria muno mwathi waku ndo Sara akirwo coka gwake ndokiririe muraika amuria go back and submit we kondo kungi to submit agati kwenda ni ihinda rithire. Okay pure gospel ti maundu mothe wiraga Ngai nduta akurutaga aca no korwo we Misiri wetereire ndi agakua ukagirwo okirireirie maandiko maniga work out your salvation. You work it out. Look for means. We sunku do
muthuri uyu ena mafengo nginya ha na ndakwira akung'atheirie magoro make maturiyo ni fengo uri ucio ungi wina fengo nginya ha ndoria mundu ucio kumbe nikio uhoyaga ihoya riu na ritihingaga ni tondu wi hau nginya matuko macio mathire mafengo ni tondu ndatumire mundu mbere yao ngiamba ngimwendia ta ngombo ngicoka ngikira maguru make fengo maundu macio mekagwo ni angiti ati tutingihota gwika ni fengo twikiritwo tweteririo ihinda na ndakwira u fengo itituraga no agoka acibunje niguo ngimariage amukira neema iyo Amen. amukira neema iyo we Amen. ni tondu wa andu angi no nginya ugabunjirwo fengo Oh, yes. no wambite kuohwo as a prisoner ni Ngai ihinda rikinye hena complain nyingi muno cia ati Ngai ni wanjikirie uguo ni mafengo maguru make magiturio na fengo ngoro yake igikiohanio na igera ngoro yake ta imagine aiba maguru ri athire ngoro wohanitio na ki kwina andu angi wa accommodate no ndumendete ni kuohanio kwina andu angi mokire muturire waku ni kuohanio tiwa wamendete ni kuohanio and you have to be patient. Asa we ni kwina angi njohetwo nao no manga itikumenda ni ngoro yakwa yohanitio hena mundu iga githomo kiu gikinye hau riu tukihinge ngoro yaku yohanitio na no ndumendete no wohanitio nao nginya ihinda rigathira ndagwitiria ukiririria ndagwitiria hinya Amen. kwina andu angi nginya uhoyaga mehere handu ha mehere magastik mo tondu we muohanie weke mundu uhoyaga mutigane andu ha kiehere igastik mo asa hau hake mundu ha niho hena mateta ha hena mundu ni waremirwo ni kumutiga no ete nginya athie ndathiaga mundu ucio ni kuhanio muhanitio no ne wagathi hena mundu wanegena haha nduri ucio ngimuriganitie wohanitio nau wina andu igana we mateheraga ariria mundu we wina igana we asa inyue mwe haha ni muraniria andu itekwenda maranirie no kapo ino to taru ungimuria ohanetio na uri mucini wathira wohanetio na MCA ohanetio no cio MCA aranyonia mudada wi hau ni your wife ohanetio no cio ndagwitiria ukiririria ni tondu kuma macegera ma maguru ri ni ngoro wohanetio na kumbe ni kio ngoro citu citharanitwo kumbe ni kio twari na ma relationship mangi ma ngoma kumbe ni kuohanio ona tutioretie ni gwikora tukiohanio uri ucio ungi wohanitio na we undu uretua haha nayo ngoro yake ikiohanio kwi
kwena andu angi tuturaga nao ti kwenda ne kuohanio wewe wagora kundu kungi tigana nie ne kuohanio eni ni kuohanio we kwena andu angi matutuagira cira ni undu wa wana maandiko magitwira akiohwo ngoro wewe ohetwo na we kwaja haha muretua muri akanitha muno mothe ndirari andu akanitha wohanitio nawe ndumurangie aya na mathire haha ati gwatane wai hau nikunyalirana wiki mundu mutikoimanwo no ni muhanirio kanitha wa thutha ameni ugai ameni kanitha wa thutha ameni wohanitio nawe wohetwo macagera mahana atia kimundu kiu kiohanitio nawe ngoro na gitieheraga ogeretie kubroka kudiriti kwehinga ugathie deliverance oka Wednesday deliverance no uria kirakomo noguo kira stick aca we wina kimundu ta kiu we MC ndukajokere tondu mucii ni uguthira no ndigukuria ingikuria ohithanitio no mucii ni wathira tigana na uhoro ucio ngoro yaku yohanitio na kwina andu ubindago kuhegia kuria no tiwe wendete kwina andu ubindago mahegia kunyua uthomithagia no tiwe wendete ni mabengo ma ngoro ni minyororo maandiko mariga tondu mathire tondu matiari itu tondu koro mari itu ni magikaria na ithue kwina andu angi twahithanitio nao nikio tuturaga nao no tutimendete ni mabengu ambukira neema yokiririria asa admin na chairman mena cira munene muno wa mabengo ma ngoro amukira neema yokiririria otherwise ni ukaigata ngai wecete ni saitani ati I rebuke na you don't rebuke agenda ya ngai nalimakata nalikaina utanarikia kurikaina abaurie ngai undumite mbere yao mariage warikia kumenya uguo matigakugia eke marie nake ngai gutura gutongagia mariage ngai gutura kuheaga mariage koguo na niguo korwo wi mbere yao ri no nginya kuige mbere mariage amukira neema yo amen ya gukorwo wi mbere amen ke marie acha wakure kwani hata ukikura utakula zote wacha wakure ero cio ngimuriganĩtie ni reke marie reke marie we Pristin mwina macegera manginya ha hena andu angi wahavire ku accommodate not kwenda but they are in your life na ni mohanetio nawe ugeretie kumatiga makarema ugeretie gutiga mundu ucio gukarema kwaja wanehinga the more you are fasting the more he is sticking closer
Hana mundu ungi haha wiga atia hana nguha. Nikyo message onogra posta itu yo muthi ekuga renewal of strength. Ni tondu ithuĩ we are fighters and we are not quitting. We are fighters and we are not quitting. Oh yes. Tutirabatara andu matwende. Turabatara gukorwo tuoyete Ngai atutumite mbere ange makenage. Amukira neema yo. Amen. Ngai arogutwara mbere kĩmbeca. Oh yes. Arogutwara mbere kĩindo. Ngai arogutwara mbere. Amen. Warĩkia kũmenya ũguo tie ũcoka kũrĩra. Wegirie maithori. No tie kũrĩra. Wegirie maithori. Warĩkia kũmenya ũguo ndũngĩrĩra rĩngĩ. I'm telling you. Yule menyaga nĩ tondũ wa ndũmĩtwo mbere marĩage. Ũguo tu. Salivito. Ndũmĩtwo mbere marĩage. Matikĩrĩe. Kame kũrĩa ngue. Mararĩa macoka mathiĩ. Nĩ ũndũ wa ikĩrĩ ngĩtũmwo mbere. Kĩndũ kĩrĩa ndenda wĩyũmĩrie nakĩo nĩ atĩ mũtikaiganana. We ũgũtũra mbere. Mũtikaiganana. Ũgũtũra mbere nĩguo marĩage. Amũkĩra neema ĩyo. Ndũ amũkĩra neema ĩyo we. Amen. Nĩ marĩrĩaga na ndĩ mbere nĩ marĩe. Akĩoha macegera ma ngoro. O nginya uge wake ũgakinyĩrĩra. O nginya uge wake cokia rĩandĩko rĩu. O nginya uge wake ũgakinyĩrĩra. O nginya uge wa Ngai ũgakinyĩrĩra. Atũrie na macegera magũrũ na ngoro. Nginya uge wa Ngai ũgakinyĩrĩra. Can you imagine? Kĩĩranĩro kĩa Jehova nĩ kũroria kĩamũroragia. Kĩĩranĩro kĩa Jehova nĩ kũmũgeria kĩamũgeririe. Biblia gĩthũngũ rĩgatĩrĩrĩ agĩtestwo. We ogeretio nginya ha. Until the time that his word came, the word of the Lord tried him. Rũna tũkĩhinga gĩthomo kĩu hau. No rĩkie kũmenya atĩ nĩkĩo ngoragwo kũndũ kũu. Nĩkĩo tũkoragwo na andũ acio. Until the word of the until the time that his word came. Oh yes. The word of the Lord tried him. Haya. Egithe uge wa Ngai no gũtware kũndũ ona ũtekwendaga. Ũkagerio. Ũgeretio nginya hawe. No na kiu kuma na gĩtithiaga. Kĩohetwo na macegera. Gĩgathiĩ ihinda until the time. Can you imagine? Yani kwĩ maũndũ mangĩ tũgeragĩra na nĩ kũgerio. Ona twamakũma matithiaga. We ohoete maigana. We othiĩte katoroni maigana kũhoya. Atĩ ũndũ ũcio kweherere no ndweheraga. Nĩkĩ? Rĩkia kũmenya wohetwo na macegera. Era Mwathani. Tondũ nĩ kwenda gwaku gĩkombe gĩkĩ ndĩkĩnyuĩre. Ndeithia gũtuĩkania. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Tia ũtirwo gĩtetia Ngai mwĩre see me through it. Kwĩ gĩconoko kĩngĩ tũkiragĩrĩria twetereire. Kwĩ maruo mangĩ tũkiragĩrĩria twetereire. Until the time. Until the time. Maandĩko nĩ maraiga atĩ ndetereire Ngai itegũthethũka. Ndamwetereire itegũthethũka. Nĩ tondũ rĩngĩ nĩtũthethũkaga. Maũndũ maya marega kwehera nĩkĩ? Until the time. Adimi, ndigĩtie ndagĩka cigana? Thiĩ na mbere hau. Adimi akĩnjĩraga.
Muthamaki agicoka agitumana akimuohorithia. Ihinda rĩa Ngai rĩa kinya maũndũ nĩmo mambirie kwĩĩka. Tiwe wamekire macagera otho ibire na kũu tondũ until the time nayo ya kinya maũndũ makĩanjia kwĩĩka. Oh yes. Amũkĩra neema ya maũndũ kwĩĩka. Ndio kirĩrĩirie ihinda iraya amũkĩra neema ya maũndũ kwĩĩka. Amen. Na mekuma na igũrũ from the king. Muthamaki agicoka agitumana akimuohorithia. Atũrĩte muohe no hĩndĩ ĩyo nĩwe watumanĩirwo ona ndamenyaga nĩ andũ onire makĩmuohora tondũ watho nĩ mumu. Time has come. Munene ucio wa irĩndĩ nĩ akĩmũrekirie. Munene ucio wa irĩndĩ nĩ akĩmũrekirie. Na gĩkũyũ gĩtina itherũ tekĩra gĩthũngũ nĩ ũndũ wa Gen Z. Kĩra gĩthũngũ. The king sent and loosed him, even the ruler of the people, and let him go free. Ndagwĩtiria neema ĩyo gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Oh yes. Kũrĩa guothe ũtũrĩte wĩ ngombo, may you go free. Oh yes. May you be loosed. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Thiokohorwo nĩ tondũ wacio Ngai agũtũmĩte mbere yao rĩ, be free. Oh yes. Ũkombo nĩ wathira ũmũthĩ. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Ũkombo nĩ wathira ũmũthĩ. Yes. Nĩguo angĩ magatuĩka ti ngombo rĩ, ũratuĩtwo ngombo angĩ matikanatuĩke. Nĩ tondũ ndatũmĩte mũndũ mbere nĩ ũndũ wao. Rĩkia mũhari ũcio tũhinge gĩthomo. Agicoka akĩmũtua wa gwathana mũciĩ wake. Ohoro rĩ akĩambia gũtuĩka mũndũ wa gwathana. Ũrĩa ũrarĩ ngombo akĩambia gwathanaga. Amũkĩra neema ĩyo. We nĩ ũgwatha mbeca, nĩ ũgwatha ũtonga, nĩ ũgwatha ito. Yes. Nĩ tondũ wa angĩ ti ũndũ waku. Kĩra tũmĩtwo hau akamboka gũthoma cegera. Ngoro ĩgatubunyĩka gĩcunjĩ kĩa 70. Ũgatũra ũrĩraga. Ũkainaga rwĩmbo rũrĩa ndĩhingagĩra nyũmba ngarĩra. Ngathaitha Ngai mwanya cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga gwĩkata tondũ ciugo cia kanua itiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũrutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Ndĩhingagĩra nyũmba ngarĩra. Ngathaitha Ngai muonia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga gwĩkate tondũ ciugo cia kanua itiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũrutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Atũrutĩte kũraya ta tĩri wa kĩoro. Ngoro yakwa ndũkanariganĩrwo. Oh yes. Ngoro yakwa ndũkanariganĩrwo. Oh yes. Na kũrĩa ndĩrathiĩ tondũ arandũma mbere ya angĩ mone muoyo nĩ ũndũ wakwa. Amen. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. We nĩ ũgũthiĩ mbere. Yes. Angĩ marĩage. Mwarimũ ũtũmĩtwo mbere kũkũrĩagwo na gũkanyuo. Mwana mũtumia waku mũtũmĩtwo mbere akĩmarĩage na makanyua. We wĩ mũgate no nginya wenyũrangwo kĩrĩagwo. Wohana ndibei no nginya ũkunda kundwo. No nginya ũkunda kundwo. Tiarĩndĩ ndũrie Mrs. Baride ũkundĩtwo nginya ha.
ndona Mrs. Badira amurora ugaiga umenya muthuria uri ucio ngimuriganitie ukunditwo nginya aya akondararia uhungire ucio ngimuria uritwo nginya itondo wi mugateri uritwo nginya ona kungatheria uri uyu uritwo nginya ni tondu mwana undu uraraniria riri kenjuria ya uria tori uyu na ni ukumwariria murie uritwo nginya we ina gathina uri ucio ngi unyuitwo nginya we cucu wa Kamae unyuitwo nginya miake ati uritwo biu hena mundu oiga hau atire bata wa kuhenia ndimuria biu ni kurio kundurio macegera me ngoro na mange me maguru uthia guthi ugekora urathi oku ugeragia kumumena ugakora no kimundu kiu urenda tondu wina macegera no muthenya wa kinya wa kuohorwo ni muthamaki utumanaga ihinda ria kinya ndahoya ihinda riu rigukinyirire ria gutumirwo ria kuohorwo ukombo-ini ucio na macegera kwanjia kugwa kwina relationship ingi citiari cia gutura ciari kwa ihinda ugakundu ukimumunyanagia ukondurio waja haria horu piu ni gukora atiriri itono no iraria ndigite tonu no kunda nie mwathani ndahoya nie giakwa gitikari o ringi nie ndikwenda kurigia na mucakwe nona haha muretu akaritha noko muririrwo kuririrwo uro ucio ngimurigitie muriganitie we nduguturo riagirwo Washira we muririre waja we niturabatara ugie na mucii ndukuririrwo ringi Washira we Washira tuli Gen Z now we muthuri agicoka akimutwo wa gwatha mucii wake ndabotige tori ucio ngi uririrwo nginya ndaigua thina twaregeire haria praise team-ini munyuitwo nginya wona mundu furite umenye mukundire uria kunditwo ona ndangihota kwaria ni murire piu ahakagwo tu o uki no kumerio ramerio ni maritio fiu baba tuteithie amen oya guoko waku gesaidia baba saidia baba ni turitwo muno o fiu oya guoko ugesaidia baba saidia baba ni nyuitwo muno kwina angiginya moko matiracoka thĩ nĩ kũnyuo rĩu agicoka akimutwo munene wa kuramataga indo ciake ciothe nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkathamakaga ũramatage kwĩ hĩndĩ Ngai agatũma ũtuĩke mũramati wa indo ũkombo ũcio rĩ wathira rĩ taitũ ikahĩtanaga gwaku cia mĩgũnda rogubuku ikahĩtanaga gwaku Pesa transaction tondu we ugatuo muramati sako amukira neema iyo ndio kirĩrĩirie ihinda iraya kwina andu wekĩrwo
kugerio macegera ni undu wao ona uturite na ona tikwenda ni kugerio wageragio until it is time. Amukira neema yako, amukira itoje gucira mata. Niĩ ndakorwo ndirona itonga iria igũkorwo na ũtonga thutha ũyũ, tondũ nĩ ũgeretio no kahĩtũka. Angĩ mena irema mwĩrĩ, maandĩko maraiga nĩ tũkamenya Jesũ na irema cia mwĩrĩ. Wewe na irema cigana wĩkĩrĩirwo kũu? Wewe na irema cigana? Angĩ nginya ngoro nĩ abunjakirwo, ndarĩ kĩndũ in pieces. Pieces. By the way, ũngĩũria mũndũ kana nĩ wendo nĩ kĩ, ona ndũĩ ũrĩa wĩkĩtwo. No macio mothe nĩguo Ngai agagũtua mũramati Sacco. Ona irema icio wĩ nacio ciarĩ nĩguo ũkehoko when the time comes ũgatuĩka mũramati Sacco. Ĩro ũcio ũngĩtonya mũramati Sacco nĩ ũkũramata, nĩ ũkũramata ũtonga. Kĩgeranio kĩa Ngai gĩtihana gĩa thukuru, no na kũu twatiganirio ngoro citũ ikĩũragwo, no na acio matũmenire tũmendete macegera mathirarĩ tũgatuo aramati. Hey! Amũkĩra neema ĩyo, thiĩ ũkaramate we. Mũndũ ũcio muoharithanĩtio nake kwa ihinda, macegera magwa-rĩ ũgatuĩka mũramati. Turekie ngira githungu atuike wa kuoha akaburu ake o riria angienda. Ataigue akaburu ri ni aria metagwo taskmasters, aria arari rungu rwao ru ni wora matha amuhagiriria arenda. Nirienda aiga mundu ni ohwo kwi hindi ukagia mugambo ona ye wathanage tugutura wathagwo ni wokero kaiga niki nguku iri itari rahingurirwo, niki ngui icio irakoga ũguo kaitarite. Nona hau ũhatibũrĩkagĩrwo nĩ macegera rĩrĩa makagwa ũkambia gũthamaka no ũkĩigaga atĩrĩ ĩthiĩ kana yũke. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Nĩ mayanga nĩ nĩguo kumbe nĩkĩo Ngai arekaga ũhatibũrĩkwo ũkurify. Amũkĩra neema ya kũramata. Amen. Na arutage athuri ake ugi. Imagine ruginya na nĩ mwanake mũnini ruwe athuri maikarage thĩ amahe ugi na nĩ mwanake. Ũhoro wa Ngai ũkũritũha. Israeli nake agĩkinya Misiri, we Jakubu agĩikara mũgeni thĩ ĩyo ya Hamu. Kĩrĩndĩ kĩu gĩake Jehova agĩtũma gĩciare mũno, agĩtũma kĩgĩe na hinya kũrĩ amuku akĩo. Kĩrĩndĩ kĩu ciana cia Israeli, kĩrĩndĩ kĩu nĩ ũndũ wa Juthufu gĩkĩrĩria kũgĩa na hinya nginya gĩkĩria arĩa mamathũire amuku ao. Ngai arogũteithia arĩa magũthũire wanjie kũmathaga. Amen. Atĩ gwata thũ ciaku nĩ igatuĩka arata aku. Amũkĩra neema ĩyo. Psalms 34 verse 4 ĩyo tũgũthoma tũrĩkĩrie hau. We shall continue. Psalms 34 verse 4. Ndarongoreirie Jehova nake akĩnyamũkĩria. Ndarongoririe Jehova nake akĩnyamũkĩria. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwamũkĩrio nĩ Jehova. Agĩkĩndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Akĩndeithũra kwĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Akĩndeithũra. Andũ aya rĩ nĩ mamũrorereirie
makiarĩrwo nĩ ũtheri nao mothiũ mao matirĩ hingo makahumbwo nĩ thoni. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Ũthiũ waku ndũkagĩa na thoni rĩngĩ. Reke tũrũgame. Tũthiĩ na mbere gũthoma. Mũthĩnĩki ũyũ aikaire nake Jehova akĩmũigua. Hau nĩho ndĩrenda mũno nĩ verse K. Verse 6. Ĩkĩra gĩthũngũ. Verse 6. Mũthĩnĩki ũyũ akaire. The poor man. This poor man cried and the Lord heard him and saved him out of all his troubles. May the Lord save you from every trouble. Amen. Ndũgũthĩnĩka rĩngĩ atĩ mũthĩnĩki ũyũ akĩmũkaĩra Ngai akĩmũruta kwĩ maũndũ mothe marĩa mamũthĩnagia. Oh yes. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Ina mĩothi waku wĩ hau ũrĩre Mwathani. Niĩ nĩ tondũ wa arĩa ũndũmĩte mbere yao nĩ ngwĩhokeka na indo iria kũnengera ndĩciramate angĩ nĩ marĩrĩaga na makanyua na mathĩna marĩa ndĩ namo rĩ nĩ ũkũhonokia harĩmo nĩ tondũ ndamenya nĩ ũndũmĩte mbere ya andũ nĩkĩo ũranjĩka ũguo ndirĩgũtetagia no nĩ tondũ wa andũ aingĩ rĩ kĩndeithie Baba ndeithia kwĩhanda wega ndeithia mũthamaki wa matu-inĩ niĩ nĩ ngũkirĩrĩria nginya njegera makagũa tiga gũkorwo ndĩ ngombo rĩngĩ nduĩke mũndũ ũrĩa ũgatũmwo mbere aingĩ marĩage na makanyua. I know I am not of my own. I am where I am because of many. I give you praise, O Lord. Ndakwambararia Mwathani ndeithia gũtuĩkania ndũkareke hoteke nĩ tondũ wa arĩa othe makwĩhoka nĩ ũndũ wakwa rĩ ndũkaikũreka hoteke in the mighty name of Jesus. We give you praise. Dakwambararia Mwathani dakwambararia Mwathani. Wewe hau na ndũriguĩte ũrĩtwo nĩ hinya no kaigua you want to quit ndũĩ kana wohetwo macegera mau magũrũ nĩkĩo ũtathiaga kana ngoro ĩkohwo until the time nyita sacrifice yaku ũkĩwĩra Mwathani o ũrĩa Hagai erirwo go back and submit ũkakĩgongona-inĩ mwĩre he hinya see me through it give me the grace to go through this give me the grace to overcome. I will not quit. I am not a quitter. I will fight to the end. Give your sacrifice. I will fight to the end in the name of Jesus. We are not failures. We will fight to the end, and we are more than conquerors. We will fight till the end.
Ukiuma haha thiuke menyaga ati macagera maria wikiritwo maguru na ngoro ni tondu he handu utumitwo mbere ya andu na ni magatura muoyo ni undu waku. Neema iyo na warija kumenya uguo ni ri gukuaga ni uri kiragiriria and you'll be able to fight no hote kwirugamirira. Amen. Yaro murathima. Amen. Yaro muteithia. Amen. Yaro muteithia. Amen. Arotuma muthina utika fighters. Oh yes. We will not quit. Ithu tutikurira bara. Oh yes. We are more than conquerors. Oh yes. Ithu tukurwa till the end. Amuku aitu no tukamatha. Oh yes. Ara matuthuire no tukamatha. Oh yes. In the name of Jesus. Amen. Twina murata wa muthikabu itu witwo Rose from UK. Rose. Agua kwa iguru. Ukogeithia andu. Unengera microphone. Chap chap. Patia ya microphone. Haya. Geithia andu. Kararia. Kemuoyo. Okay. Hello everybody. Naitwa Rose. Umeniona siku mingi huku. I'm not new. Otherwise I'm so blessed to be here and very privileged. Thank you, Bishop. Hodera gaka. Twaigua ati grateful, no kyo tu twaigua. Na ugaterere de wa guko ndire mugeni ni njukaga. Otherwise they very grateful na very blessed to be here. Thank you so much. Mama ananiambia ati niwaambie. Okay. Ati niwaambie Avi nako sawa. You're welcome. Karibu sana. Osio ni murata wa family ya Bishop. Tumuhurie ruhiro wega. All the way from UK. Acio ni o mato tunyire Alvin. No ni tuna Alvin ye sawa. Akoriganaga nacio. Nditia andu wega. Twina mundu gwitwo Atire. Twina ciarede. Twina ciarede rahita baicio. Oga hendo ici. Itamba ici ni cia kigongona. Twaciamurania na iria ingi cia magongona mangi. Irutage wira wa kigongona. Kinyitwo uguo. Nikio twacirathima na twacitua twacitigithukania na magongona maria mangi mothe twaciamurira Ngai itungatage ha kigongona-ini twacirathimithia na undu wa mai maya twigatiri ni itheretio ritwinira Ngai ithe na muriu na roho mutheru uguo niguo twahoya uga amen iga haha wethire na thayo agaiturugame. Evans, oka. Evans. Nduga turekie nawe. Ano Ivani? Oh. Mwathani thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Nitwakuhoya. What do you want? Oh, hena indo. Yagĩũke. Nitwakwambararia. Twakwambararia Mwathani. Twakwambararia. Twakwambararia Mwathani. Twakwambararia.
kamera iko ni studio wagethima nereko newe nimukulinu newe nimukulinu newe wegethima thengio muno ni inyu mwacagurie kanitha uyu gukorwo wi kanitha wanyu na muthikabu witu gukorwo muthikabu wanyu rorai kamera iria twire andu agethima bye bye thii na mbere na kurumira ibindi citu na mukorwo muri andu arathime kuria guothe muri in Jesus name we pray ugai amen mutina mera bye rora kamera iria mere bye thank you very much Gethima TV stay tuned tuguthina mbere na ibindi icio ingi ciothe ero murathima